Riu ndonire mundu andorete arorereirie muguo uguo hari ni Barothi aroreretie riu muguo uguo undorete riu ni ni ara target tonda akiri muhutho ri ngeina mapio undu ndainamire ngikoma mutaro-ini nginya ni ndaiguire mugui ruhuho rwa mugui rwahituka torwathire rukitheca kigwa atemangitwo nginya nona uri ungioya nyama utinangia uguo kuguru uguo ukaiga separate atemangitwo biu atigitio tu kuma ta haha guko uguo na ndari nginya na moko riu moire mabebe aria makiri hau magikunika na makunika ari makunika ndi haria ni ndirona makimundia riu ucio akuire uguo kanitha ndiri racinwo mami to ni ahete Barothi nginya mikiha ya moko ni ahete ina we nginya kugarurwo no agarurirwo uguo ni ahete akahia biu handu Barothi muraikara nake ukaigwa no kununga aranunga ni tuikaraga kuu nake ngakora nginya thuraku ni ciumbire uguo cimurite kenjuge ndathia cukuru ta wiki 3 wiki imwe ndiguthie niki tondu ndina muciari wakwa haha na ni arabatara gya kuria ndaumaga ngathie ibarua ngathi ngarimira waru kwene ngatwira andu minji tuka harvest carrot na mboga ngarihwo na irio ngainukia anjirie guku ni gwakwa coka kuria uma ndandihire ndiaumire ndite ciringi ya madamu ucio na ndamurutire wira njira reke nguigire ciakorwo nyingi ri either thi college kana support music yaku mbia iria kenjuge ni ikaria na mbia ciakwa ta mieri 5 na ndacitigire ciothe ku Mwirori wa Barothi wa Thayu TV yokia ngeithi oyu ni muthenya ungi nie ndi haha nawe ndakorire uyu ni mucii mwega mucii wa ikeno mucii wa testimonies mucii wa rwimbo na maundu mangi maingi muno hamwe na riumereria na gwekera na hinya na tukiugaga wega umaga na mucii na nokio ndagicoko haha niga tugithie na mbere na gutereta gwiraga kaingi na kaingi ngano ici tukurehagira ni cia gukuongerera witikio na hinya nigetha uhote guthie na mbere na muturire utige kuona to hinyiririkite tawe yowe uragerera ka tawe yowe ogereire umenye kuri andu angi managerera maritu muno makiria onya umuthi ndire kurehera muiretu munini muno makiria witagwo Ann wa Ngeci wa Mwangi Ann wa Ngeci wa Mwangi Ann wa Ngeci wa Mwangi ni muini na of course gukiri marito mario ekaine na muno na nimo Keshi wa Ngeci uinine wake no Ann wa Ngeci wa Mwangi ni rio andu akwa mangihota ku understand muiretu uyu ni agereire maundu maritu muno ni mo andu ari ngwiciria monete uriru ni undu wa PEV post election violence ni agereire maingi muno makiria ona angigakinya haha ni ju tutikuhutia mothe tondu rwano rwa kene ruraihu muno ruthie nginya mathaa 5 tukuhutio maundu manini muno no kohi ni ari gicoka angienda kuhutia part 2 so Ann wa Ngeci wa Mwangi aka Keshi wa Ngeci kwero there otie na uru kwa salama kabisa yes karibu turone nigetha uhe uhoro Ann no bere daya Ann ni muiretu muhonoki endete Ngai nduri wahika kuma itigana kai mendaga kina ndiona nginya ina thenya ndiye kiria mendaga ndui niki maroraga nginya thenya matiroraga it's okay so Ann imite ku nyumite mwena wa Eldoret Kiamba ku ni ku njiarirwo guthoma ngathomera kundu different na Ngai aka what do you mean by kundu different andu amatari kire cukuru moiga ngithomera kundu different na ngiriki guthomera cukuru ndurarikia mwaka ukauma gathie kungi uguo niguo ni thomete na kurerwo ngakirerwo ni andu aingi
na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩgetha tucoke Eldoret tiga ihenya. Nĩgetha post election violence icioke warĩ class K. Ndarĩ kĩndũ class 4. Seriously? Yeah, I was young by then. Ndarĩ mũnini. Class 4. Class 4. Okay. Class 4. Hey, okay. So na gwĩciria hau nĩho mathĩna manyu mambĩrĩirie. Your mama arĩ ho na dad? Arĩ ho. Na marĩ ho. Marĩ ho. Okay. So tatwĩre kwambĩrĩirie atĩa? Okay, Kenya ngeithie mwĩroreri. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV. Mwathani agocwo, njĩtagwo Keci wa Ngeci. Na ndĩ mũhonoku. Na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Okay. Nĩ njiarĩirwo mwena wa Eldoret, kũndũ gwĩtagwo Kĩamba. Na maisha marĩ mega Barothi, mũtũrĩre warĩ mwega. No ndiamenyaga maisha nĩ magarũrũkaga. Na mũtũrĩre ũgacenjia. Na kĩrĩa wonaga ta wĩna kĩo ti permanent. Nĩ gĩũkaga gĩgathira. Na ũkanjia from zero. Na ndenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tondũ niĩ Barothi kũu ndaciarĩirwo, ndioĩ thĩna. Ndioĩ mũndũ nĩ araraga atarĩte. Ndioĩ thĩna tondũ ndarĩ o mũnini, ndamenyaga maisha nĩ gũkĩra, gũthiĩ cukuru, kũrĩa, kũhũna na gũkoma. No mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga, kwarĩ mweri 27 August 2007 to 2008. Hau niho maisha macenjirie. Barothi nĩ kwaumĩrire mbara. Mbara ĩno yarĩ ya post election violence. That is kĩthurano nĩ kĩanĩrĩrwo na immediately kwanĩrĩrwo. Rĩu gĩtanĩrĩirwo rĩ, nĩ twaiguaga kwĩna rumors nĩ gũka kũhũranwo. Rĩu he kanitha warĩ ho wetagwo KAG Kĩamba. Tondũ nĩ neighbor, gwitũ nĩ opposite, arabu rĩu kanitha ĩmwe no yũngĩ. What do you mean? Ũguo tũkĩaria ũhoro wa Kĩamba nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kanitha ũcio nĩ ũrĩkũ? Kĩamba ndĩkũĩ biũ. Tondũ ũyũ nĩyo kanitha ĩrĩa twathire kwĩgita. Nĩho twathire gũcaria handũ tũngĩgita mbara ĩyo. Tondũ andũ othe surrounding ya andũ othe mathire kũu. Magĩthiĩ kwĩgita mbara, makĩingĩra kanitha. Rĩu maikaraga twĩkaraga tarĩ mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo warĩ o kanitha kũu thĩinĩ? Ndarĩ o kũu. Barothi ndarĩ o kũu thĩinĩ. Rĩu around mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu date 27 yenyewe kwarĩ thaa 7. Thaa 7 mũthenya. Niĩ nĩ ndĩ brother kanini. My mama anjĩrire atĩrĩrĩ. Tateng'era mũciĩ. Ũyũhĩrie mwana iria. Ũmũrehere. Nĩgetha eke atĩa? Anyue. Niĩ ndiamenyaga kuma hau. Nguona my mom after 3 years. Ndiamenyaga Barothi. Tondũ the moment ndathire mũciĩ kũhiũhia iria, twakagia mwaki ũrĩa wa mahiga wa ngũ wa mahiga matatũ. Ngĩoya ngũ, ngiuna tũbucĩ, ngĩgĩrĩra iria. Ona rĩtacamũkĩte rĩ, niĩ ndaiguire mbu. Mbugĩrĩrio, mbu yarĩ nene. Barothi riũa rĩakanĩte, handũ ũrakinyanga ũguo nginya ũkahĩa. Ũkahĩa nĩ riũa. Riũa rĩakanĩte, ndiũĩ kana nĩ gũcuka rĩacukĩte ciĩtagwo kwambata kana gũcuka. Degree icio, riũa rĩakanĩte biũ nginya rĩracina mũndũ. Rĩu niĩ ndaumire ihenya. Nĩ ũndũ wa mbu, ndaumire ihenya. Ndauma gũthiĩ gũcũthia rĩ, ndionire ngũkwĩra atĩa, niĩ ndionire yani ũndũ, ndonire ũndũ ũcio ũroka rĩ, as in the ĩyo mbu ya andũ rĩ, ndĩraumĩra mwena ũrĩa ndĩrathiĩ kũrora, ĩraumĩra handũ distance, long distance, kũndũ kũraihu mũno. Ngĩgĩcoka atĩ njoe iria rĩrĩa. Ngĩigua reke nyingĩre he riko rĩ he kagĩti kanini ga gũthiĩ mũgũnda. Rĩu mama marĩ o kanitha-inĩ? Marĩ o kanitha. No mbu rĩu nĩ ingĩhire biũ. Mehithaga kanitha-inĩ nĩkĩ na mbara rĩambĩtie? Ta rĩu kũu guothe nĩ kwahĩte. Nĩ gwacinĩtwo. Rĩu gĩcagi gĩa gwitũ Kĩamba rĩ nĩkĩo gĩatigarĩte. Na andũ makĩrana atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũraigua. Ũguo makĩhitha mbara nĩ yambĩtie na gũgacinwo.
no riu kuu gwitu area gutiacinitwo okay gwatuikaga ni guguka gwika ate ucino andu makirana methare mathie kanitha-ini tu hau niho mathire na ni haria ndathire kwihitha hau ndathire hau riu kangeti kariko hau gukwiraga ri ndathie ndainamirira oguo ri ngihingura kangeti ri ni ndonire marigo mainaina oguo uria ungeciria ni ruhuho riu ni ndairie ni ruhuho na tonto handite igwa nyingi na kamutaro ka mai ri ndonire kindu ndonire ni meohete kiria kia red to label to red riu ndonire mundu andorete arorereirie mugue uguo hari ni Barothi aroreretie riu mugue uguo undorete riu ni ni ara target ni reke njuge ni Ngai wahonokirie wa mbere hau ni Ngai wandutire ho tondu ni ikirie mugue uria ngeinama tondu akiri muhuthu ri ngeinama piu undu ndainamire ngikoma mutaro-ini nginya ni ndaiguire mugue ruhuho rwa mugue rwahituka torwathire rukitheca kigwa thutha wakwa watheca kigwa ri ni ndiarorire ni naku ka ni naku riu ni kuma ihenya Barothi o haria uriumira ndathire riu ngumira mugunda ngiruga rugiri ngithie riu naku kanitha-ini ni gukinya na ku Barothi ndonire andu makiri more than 3000 andu makiri kuma rugongo kuma ku uracemania nginya na mundu utemetwo guoko guku kugwite Barothi mundu waturitwo mutu guo kahinguka riu tha icio kanitha ona tinjine riu uracemania ndika ni aria makorereirwo bara ni andu aya kana ni atia Barothi ni ndanyitirwo ni kiha muno ngithira nginya hinya ngirigwo atiriri aciari akwa ri meha ngitengera thiete na kanitha-ini no guthii uguo na kanitha-ini ni ndaguthirwo ndaithatu cia banga tondu maugaga mlisema kazi iendelee hii ndio kazi inaendelea sasa mtoke huku mrudi Central maana hii ndio kazi inafanya nini inaendelea ni haria ndaguthirwo nda ya mbere ya yani ngiguthwa ngarita ria mbere ria keri ria gatatu ri ndaguire mafu no mbembe banga wa gukugutha kana wa gutema banga ni wa gutema no andu aya ri matioraga atumia kana iritu either hurwo wirigwo kana makunyite kia hinya kana riu uria wina kiunuhu akurage riu gukuruta muoyo no anake athuri na ciana cia ihi tuhe tunini acio maninagwo hau magathira Barothi magakua riu ni ndaguire mabebe-ini hau ndaguire mabebe-ini ri ni ndirikanaga ni ndakorire kionje kiari hau mundu ucio twamu nickname Mighty King Kong mwana ku mundu ucio atemangirwo Barothi atemangitwo nginya no rio ngioya nyama utinangia uguo kuguru uguo ukaiga separate atemangitwo biu atigitio tu kuma ta haha guko uguo na ndari nginya na moko riu moire mabebe aria makiri hau magikunika na makunika ari makunika ndi haria ni ndirona makimundia riu ucio akuire uguo kanitha ndiri racinwo ngiurira rugiri-ini rwari hau riu rwa kanitha riu ndorete uguo kanitha na haha ngiona riu biu andu ni manjia kuragwo riu biu Barothi urakora mundu aratemwo uguo ngingo no uria wona nguku igikia thakame uguo niguo andu makua na ni makuire gikuo gikuyu gitu andu ni moragirwo Barothi andu ni mari na ihinda riritu muno tondu ngeria honestly in my heart ni ndionete undu ta ucio undu turaga ndaikara uguo ngeciria ngamaka ngarigwo atiriri bururi uyu witu wa Kenya ri urenda kunjira mundu ta ucio watihirio uguo Barothi no athia rera-ini athurane muoyo ndangithie tondu no ngithi warie nao aingi a matingithurana riu ihinda riu ni riari riritu nduramenya mundu wanyueku nduramenya ni naku ndirio hau ri hindi ni gikuyu kiraingatwo ni gikuyu githeri hindi o ndi hau njikarite
nĩ ndonire ciana ciarĩ nini cia ngenge ciana ciarĩ na kuma mĩeri 9 gũthiĩ na thĩ ciaigĩtwo handũ ũguo rũgiri-inĩ handũ ũguo ciana icio barothi cioyagwo cigeikagio kũrĩa hĩndĩ ĩyo rĩu kanitha nĩ yanjia tondũ niĩ ndonire mwaki nĩ tarĩ kĩndũ ta betũrũ gĩaitirwo kuma no menye kũu kanitha thĩinĩ nyambe ngwĩre ũhoro wa kanitha rĩ nĩ kwarĩ na mĩkondoro mĩkondoro ĩno yaigĩtwo gũkũ kando ũtukũ rĩu andũ makarekia magakoma kaingĩ ĩtiranagio kũrĩa kando rĩu yatiranĩtio kũu kando na rũthingo rĩu kũu kando rĩ nĩkuo kĩrĩa mĩkondoro yaigĩtwo no ririkane kanitha ĩno rĩ nja nĩ ndoro thĩinĩ nĩ mbaũ nona koguo kanitha ĩno nĩ ya support nĩ yekaga atĩa nĩ ya ĩngĩanyitire mwaki rĩ inge support burning nĩ ũndũ wa mĩkondoro ĩno na hau nĩho maũndũ mathũkĩire barothi nĩ ndonaga ciana cia ngenge ciranyitwo ũguo mabarothi cigaikio kũrĩa wĩroreire ndĩroreire ũguo na maitho makwa ciana ciranyitwo ũguo cigaikio ũgoka ũgakorwo mona wĩna mũbuto na nĩ wenjete acio matirenda discussion either ũragwo hau kana wikio kũrĩa gũgĩakanaga nĩ kwarĩ na mbugĩrĩrio nene mũno tondũ andũ nĩ makayaga nĩ ndirikanaga maya yantokete gũcera gwitũ na arĩ mũritũ atigarĩte kĩndũ mĩeri 4 arĩ mwana na arĩ na son wake wa mĩaka 3 barothi maheire magĩtuĩka mũhu othe maheire magĩtuĩka mũhu nĩ ndaluzire friends arĩ ngiuga atĩ nĩ arata akwa twagĩthoma nao tondũ ndakĩrĩ o mũnini acio rĩu nĩ mũhu twarogotaga rĩu kĩrĩa thutha-inĩ but rĩu arĩa angĩ matigarire ũrakora mũndũ hau arakwĩra he maĩ ũkarigwo kũruta kũ maĩ nĩ ndirikanaga nĩ twathire irima-inĩ rĩa kanitha o thaa icio gacagaca icio cigĩthiĩ na mbere tondũ barothi wathiĩ ũgakora mũndũ atemetwo banga wa gĩthũri rĩu ũrona nginya ngoro ũrona nginya mwĩrĩ ũrĩa ũhana ũgakora mũndũ atinangĩtio biũ ũndũ ũrerorera o we mwenye ũkarigwo atĩrĩrĩ ai gũthiaga ũũ ũkamaka tondũ wĩ mwana rĩu nginya ithuĩ twamageraga igũrũ na he hangĩ ndakorire harĩ rũĩ nĩ irima rĩkenjwo no rĩtiarĩ rĩkunĩke hau naho ningĩ twakoraga watemwo mona wĩ hakuhĩ gũkua rĩ kũrĩ marakururia magĩkagia hau irima-inĩ rĩu barothi mbica ĩyo niĩ ndĩrĩ yanyuma twathire hau irima-inĩ tondũ nĩ ndagĩthiĩ ũgakora mwana nĩ arũgamire harĩa nĩ kairĩtu nĩ kararĩra atiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere andũ ona nĩ mekuona mwana ũyũ nĩ mũirĩtu so matiratindanĩra no mona wĩ mũnenanene rĩ we ciaku either ũkagũthwo hakwa niĩ ndahũthirwo banga ndacia banga 3 tondũ aragwĩka ũguo agũikia na kũu either ũkue kana ũtũre afu barothi ndiĩ kũrĩa ngũrwe ciumĩte niĩ ndiũĩ ũndũ ũcio ũrĩa wathiaga na mbere tondũ nginya ngũrwe ciokĩte ngũrwe ciarĩaga andũ na rĩngĩ ona ndũrĩ ũrakua ndikĩũĩ kana nĩ kũrĩithio ciarĩithagio nĩ andũ cikĩrekererio kana nĩkĩ ngũrwe ciarĩaga andũ ũtakuĩte yoka ĩgakũnyita ĩkarĩa ĩgakũrĩa andũ nĩ marĩ na ihinda rĩruo mũno na ũgagĩkora athuri angĩ marahũrwo na mĩguĩ na mũguĩ ũcio warĩ poisoned so the moment wathecwo na mũguĩ ũcio rĩ ndwaninaga ta mathaa merĩ ũtakuĩte arĩa mahonokire nĩ Ngai wamahonokirie na arĩa angĩ magĩkuire hau ndingĩ comment tondũ ndiũĩ andũ nĩ makuire andũ nĩ maruzire indo ciao andũ nĩ marĩ na ihinda rĩritũ ũngĩikara thĩ wĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgereire hau nĩ oĩ ruo rũrĩa rwathire na mbere kũndũ kũu rĩu niĩ ndĩ haha rũĩ-inĩ rĩ haha irima-inĩ rĩrĩ rĩ nĩ ndeciririe ta rĩu ũrakora mũndũ akwĩra he maĩ mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ no aihũrĩte thakame kũndũ guothe he maĩ ũkarigwo kũmũhe kĩ nĩ ndathire irima rĩarĩ hau mũthuri ũcio etagwo ithe wa Lucy Kamande arĩ neighbor wa kanitha ĩyo ngĩthiĩ hake irima-inĩ niĩ gũthiĩ gũcũthia ũguo irima-inĩ rĩ twatahaga maĩ na ngarani
guthie gucuthia uguo hau ri ni ndakorire andu thiini ndiamenyaga andu ani kuhitha mehithe ni agikuyu mehithiire bara ndiamenyaga na kumbe hau irima-ini ri niho baba witu ari Kai baba ari hau irima mwenja marima ri he mbao ciaikagio he rubao ndika ni mbao kana ni nguniko cikaigira riu andu aya mokaga nginya na miguu na ki magatheca makaigua huyo amekufa ringi ni aikio ogwa gutheca handu wanjia ku bleed mai mothe magatuika red makerana huyo ameisha twende neighbor riu mathiaga ogwo magathiururuka barothi ngirorera hau ona acio magitheca ndio hau tondu twana twa twiritu matiuragia ngigikara hau riu urerorera ukarigwo ni nako riria ndonire kanitha biu ni anyita mwaki na andu ni gukaya mitwe yaturikaga ta nyama niguo gore nyama iheaga igaturika mitwe yaturikaga ogwo uraigua mbugiririo matu ukaigua mutumia agikaya akiuga woi Ngai ndirikana Ngai wareka tukue turirikane tondu andu aria makwirire kuwa inge mari atumia aria mari na ciana na tumwana tondu anake nao ni mambite kuma nigetha magerie kuriira kuriira hau riu gwikira security na nio matemanga gukunja na tondu atumia nio mehithite kuria kanitha-ini muno na ciana nio mehithite ku kanitha-ini ni ndirikanaga riu ngirwo ni my mom he mutumia wetagwo nyina Susan kana wa Susana mutumia ucio ari na wheelchair ucio riu aikarite gatirisha kaigana uguo na niho mami tumeire riu ngirwo riu ni mami thea after tuonana gatirisha kaigana uguo mutumia ucio aikarite hau na wheelchair riera rigithira he madamu ari nja no riu ndahuragwo na ndoragio etagwo mukami tondu akwira matiahuraga atumia na tuiritu riu mukami aroraga kamwanya karia kaigana uguo hau niho ekuhonokia uria ekuhota na hau niho aguciirie mai ma ugo atumia aria makuire ni ariko ni amari guku kanitha thiini ni aria mari kanitha no na guku nja atumia matiuragio riu guku nja ri ku itho guthwo kana ringi makuripu kana no gukuraga ni hinya matiuragaga moragaga athuri anake na riu to boy child aya nini riu acio nio moragagwo na hau niho mukami ateithirie mai mam kuringana na uria njiragwo ri to ndiari ho kuona ni ndari na kuria ngiro riu ni umakire ni urigirwo uria kurathi na nduramenya aciari aku meko ona nduramenya in fact ni ndaugaga mami to ni akuire na baba ni akuire riu ni ndamenyaga ndiri na mundu ni na maisha uguo ni kuri na possibility andu matura macaragia mundu wao no ni uragiirwo ku ni kuria ngime muhu ni kuria ngimethaga andu ao ni kuria ungikara uguo wigue tariu githurano giakuhiriria ri ukona mundu ucio nginya nenja kurwara meciri aririkana undu uria wekikire kuri mundu ucio ciana ciake ni ciakuire ta ithano. I have a friend of mine brother ciake igire ciorira season kiu nginya umuthi yo matire mamona Kai oku Eldoret ndiyo kana ajeria ni Eldoret kana niku no moria season kiu gia 207 itoe ka morire uko na Nairobi kana ku kejuge ihinda riu ritiari riega barothi ritiari riega uria wari kuu no akuire na tondu ndari kuo ri gutiari kwega na riu thutha wacio barothi ri andu ni manjirie kuita IDP he andu ni meetire IDP ndiye kana ni gwekenera kana niki tondu before hau hakinyete ri ni ndirikanaga ni ndoire muiritu murata wako ngimunyita guoko ekirite gakuo kaneti kanyitanite na mwiri riu twanyitanire uguo tukirana juko kumechomeka na hakuna kwa kukaa tondu warora uguo kona kwanyu kumunditio mwaki warora kwanyu kwaheire uguo riu gwitu kwaheire guothe barothi tondu marikia kanitha ri kuri meko riu makiuragana na kuri meko maracina riu the surrounding ku kani riu mecire tigarite hindi yo gutire borithi rira no tiure kurathi na mbere ona ndionire borithi ona umwe ni barothi ndionire hindi yo kanitha irahia kanitha ikihia ni ndionire ona u ndari o kuu no ndionire muthigari either maybe ekirite raia no ni ndionire muthigari ndionire
Riu hau niho twathire na mwiritu ucio tondu akiri murata ri ngimunyita guoko nini ndonaga mwiri wake wihurite mai ngeciria ringi ni kugwa kimako ni different kuri ungi makakire ki kuri ungi makathigine riu ni ndaira mwana uyu ni amakire na thigina riu to twari arata njirire nyita guoko tuthie ndirahota guthi ni ndiamenyaga kumbe mwiritu ni kuhia ahite mwiri wothe barothi ngue kanyitana naki na mwiri riu mai maya maraimba ri riu ndanjirie kuona thutha-ini mai makiimba mwiri mugima twakinya handu anjirire handu kamutito-ini anjirire atiriri he mai ngimwira guku tukuruta ku mai ndiamenyaga wahe mundu mai ni gukua kuaga ungihe mundu mai ahite ni gukua kuaga direct tondu ni nyota nyota yo ithiini niyo irenda guthira riu ni ndamwire guku gutire gutire mai ndimunyitite uguo tugithingenjia kuigua ni arituha riu ndimunyitite guoko tutengere nginya agekururia kumbe arathi akihoraga riu athire akihoraga ngimurora ngirigoni ngimwita ngimwariria ndararia ngimurakia ngimugwithania na kuu ngenderea na rugendo rwakwa ndiika ngithie handu ngikora muti wa mbera ukurite na riu tondu wiika ri nduramenya ni na kuri bauthi ndahambire muti wa mbera ngikara riu hari iguru riu njikarite hau ngirorera uria kurathie ri niguo ndonire rori cia Red Cross cigiuka na kuu riu kanitha-ini tondu riu ni kuhorerire andu aria ni umwe maratigwo no andu riu urona magikaya angi ni kurira iguru kwina helicopter irathie ya ndeonagira ndege kuu ria mbere kuona helicopter o iroka nginya hau ikarugama ona ndingikwira ni amaumaga tona ndari o munini ndingiririkana maria riu magicuka makirora aria me hakuhi gukua magithondekwo aria mena ruo biu magakio aria mahite biu magatengerio thibitari andu a Red Cross magiuka no ririkane uhite biu ri wakinya kuria ri thibitari muraugire kazi iendelee so mwakinya kuria gutire gwika atia ni ugatheco yaku ugathi uhorete uti guthondekwo wi mugikuyu uti guthondekwo ni ugatheco yaku igeka atia ugathi uhorete riu na andu mauga uti bata wa guthie ku thibitari mathondekerwo hau hagiuka rori ciana cia jeshi hau niho ni ndaingirire rori ya jeshi barothi kumenya ndathie ku kana ndathi gwika atia to taiguire watoto wote ini yao kiharuruka ngithi henya ndathire ngingira rori ona ngikara haria gakona-ini ngikira tondu urarora ku ndui ni naku twaroririo Naroko riu kuu Naroko nduramenya mundu wanyu nduramenya ni naku twaikarire hau twarehagirwo mithuguiti tukaria tutire na ha gukoma riu ni hema tuhema twagithondekwo tukerwo hapa ndio mnalala twagikoma gwake ruci-ini mukerwo musitoke hapa mukae riu ona ciana wakora gutire uraria no tondu angi maririre mamaka magega yani urarira nginya ukamenyera kurira urona no tungiguire undu wari wa gutumakia bauthi ni ungiakorire nginya ciana ingi ni iringikire tondu ungi ni ukuigua uria na mama yangu ako wapi waigua ucio akigweta mamu ukaririkana atiriri mami witu ri eha baba witu ri eha riu tuikaraga tukerana atiriri siku moja tutawaona kama walikufa siku moja tu tutawaona hata kama si duniani tutawaona mbinguni riu tuge comfort ithu enyewe tugeikara uguo na njira nguhe ndungire muoyo ndigire muoyo barothi ni tha kejuge ni tha cia Ngai ni ndigire muoyo tugegeikara kuu ugituika riu ningi ni tukurutwo tureho kirathimo Limuru riu twareho kirathimo Limuru ri tugigikora riu andu IDP othe anga othe ya Kenya aria mari affected mari kuu tugithie kuu twathie kuu ri ni twaheirwo hema yari ndaihu tukirwo riu haha hari karaga iritu atatu tukiheo indo citu kamukondoro tumirengeti tukirwo tuikarage kuu
Riu tuikaraga gya kuria ri kurarugwo ngima na nduramu. Barothi muraheo ngima na no tubakuritwe tuibati. Mugathi mukara raini. Ngima yathira waga ukorwo raini-ini. No raikara tentine. No raikara tentine. No menya icio irio ciathira. Weterere hwaini. Hwaini wathira mpaka kesho. Na niwe kuri andu mari na hinya. Ndungithi gutindikana na andu. Hothe tuikaraga tutarite. Tukauma tu tugathira udi na kuu tukanyua mai tugaikara. Tondu na kuria ndwahotaga kuria. Tugiikara kuu kambi. Twiko kambi-ini niguo athungu manjirie guka riu aingi na andu a wendi mwega. Magikiuga riu ehe ni tukuoya andu fulani tuthomithie. Na tondu maritwa maitu anga mabanganite uguo twariretu aingi. Twari tuiretu hau tondu anake nona ni moragirwo aingi o ni makuire. Riu aria mari hori tukioyo maritwa. Ni ngwira Ngai thengio tondu ndagwirire madamu umwe. Madamu ucio akiuga ni aguthomithia na ni akundeithiriria hari kuhota. Ni ngikeana na madamu tugithie cukuru. Ngitwarwo cukuru. Ndirikanaga ndatwarirwo na guku Murang'a. Cukuru etagwo Kahuhia. Kahuhia Girls riu hena St John's. Ngithi St John's Academy. Madamu ni andihagira cukuru. Na ni ani support gi uria ngihota. Ngigithoma nginya class 8. Ngithi gwika MOOC nigetha njike KCPE ri. Madamu ucio ni angorire akinjira atiri. Ni ndathia ringi barothi ga perform fio no ninge ndaririkana stress iria ri ngacoka nathi. We cukuru obvious no visiting. Ni andie visiting niki. Ni ndamenyaga visiting ni okai aria mata visititwo tugashare. No rwire tu ne maheaga pressure kuma kanjira hapana. Mzazi wako anafaa akue. Watarona ndoi mamu wanyu kuria ari kana baba wanyu ri. Undu ucio gatuma ukorwo affected ginya meciria. Riu ni ngigikara cukuru ngithoma. Ngithi gwika MOOC ri, madamu ucio niwe werehire cukuru. Erehe anjirire atiriri. Ndenda wihurie maratathi me haha. Ngimuria maratathi make. Akije ndenda warikia guku ngagutwara direct Starehe Girls. Uthi uthome. Hena ngikena. Anjirire wakinyia grade kiria marks fulani. Icio ni thimothi. No waga gukinyia riu ndi uria ngeka no gwethire cukuru ingi. Ngikimwira no wega no ni ani haracigi muno. Nginya ringi nurakora agikwira atiriri. Ati we githe ndirakwira uthome na kio na waga guthoma uguthi guikara hema-ini ta nyukwa. Riu undu ucio ningi ugagucokia thi. Ngiikara ngithoma ngikinya haria ndakinyirie. Unfortunately ndiakinyirie marks iria ndaga. Ngikoro na the hanini. Handu ake understand ni the hanini ri. Anjirire ehe. Riu ndarikia cukuru indo ciagirwo twacoka gwake muciiri. Anjirire ehe. Ni ndigũgũthomithia ringi. Hau akinya ri wetinde. Wetindeke ngimuria gwitu ni kwa kija ni ndie gugucokia ku. O kambi kuria ndakurutire. Agikinjokia. Ndacoka kuu kambi barothi ri. Ngikora riu andu nginya riu aria twacemanagia nao riu ni moirwo ni sponsors. Marathie tugacemania cukuru cia hingo. Riu magoka ngiakwira he nilikuwa na hii marks naenda shule fulani. Ugakena. No ni ndameria reke ndimwire ni ndiguthoma. Tondu madamu ucio ri ni araremirwo ndirakinyirie marks fulani. Akijira hapana si alisema atakusomesha. Riu makeja kuhe pressure ya guthoma. Makijira unaona hii hata hii post election ukisoma ni ukageria kurugamagirira ki. Maundu ta maya makaga kuhappen thiini wa bururi. Ngimera ni muthenya umwe Ngai andeithia ni ngathoma. Turi ku kambere ni twathiaga ibarua. Riu tugathi mugunda wa mundu. Barothi nona tiri wa kuhanda macani. Tukaheo tufagi turatathi. Uria mutune ni twekiraga iratathi ngetha ucoke wekire macani ho. Riu twaheagwo tutioe gwikira macani. Ithu twekira hatiri. Na tiri umutirariho mbeca. Mukariho kindu ta waru kana kindu gya guthie kuri. Na waru ici mwaheo ri kuria kambiri nona mutire na gwa kuruga. Riu twathia mahagira ngima tukaumbika ki waru. Riu tukaruta waru kou tukaria. Tondu riri ici turaria tutirahuna.
Rĩu tũikaraga ũguo barothi. Maica magĩthiĩ ũguo. Tũrĩ o kũu hema-inĩ rĩ, nĩguo mũirĩtu ũngĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, ĩhĩ, mami witũ no ngemuoyo. Thamiri ciakwa nĩ iranyonia mami e muoyo. Wao kana wanyu? Wao. Okay. Na tondũ nĩ anjũĩ rĩ, ngĩmwĩra angĩkorwo e muoyo atĩa. Kanitha ĩyo ũguo yagũire, ĩkĩgwa ũguo mabati nginya makĩhĩa, hatingĩkorwo he mũndũ wĩ muoyo. Nĩ makuire. Akanjĩra ĩhĩ, kwĩ kĩrĩa me muoyo, aciari aitũ me muoyo. Niĩ ndiamungaga mkono, tondũ niĩ nĩ ndonire ũrĩa gwathire. Ngĩmwĩra ĩhĩ rĩu niĩ njũĩ mami witũ ndarĩ muoyo. Tũgĩikara kũu. Na hĩndĩ ĩyo baba wanyu rĩ, arĩ kanitha we? Baba rĩu nona ndamatigĩte, rĩu we nĩwe ũnjĩraga, arĩ irima-inĩ rĩrĩa. Irima-inĩ ndarĩkana yacio. Irima-inĩ rĩrĩa. Nake nĩgetha ume kũu rĩ, we nĩ athecangĩtwo mĩguĩ. Nĩ athecangĩtwo. Mena mũthuri ũcio ngũkwĩrĩte itha wa Lucy. Nĩ magereire onao gastorĩ kao hau. No Ngai nĩ amateithirie, mbara yahorera makiuma. Rĩu gũtirĩ kĩndũ marĩaga? Gũtirĩ, tondũ ngĩarĩire kĩndũ. Andũ aya ng'ombe iria mũrarĩithia rĩ, macihũrire magĩka atĩa? Magĩthiĩ nacio. Angĩkorwo nĩ warĩithagia ngũkũ ciahingũragĩrwo cigathiĩ. Rĩu matigire manina kila kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kuo. Ithuĩ tũgĩgĩikara kũrĩa rĩu hema-inĩ ya Limuru. O tũkĩhacũrithio ũguo tũrĩ o ciana, ũrageria ũrĩa ũgwĩka. Nĩ ndirikanaga nĩ guokire aini. Ũgĩũka aini arĩa mokaga gũtũ entertain hwaĩ-inĩ. Rĩu ũkaigua kanitha fulani nĩ retana aini magoka tũkaina tũkahunjĩrio. Hĩndĩ ĩyo nĩguo hokire overseer ndirikanaga rĩtwa rĩake, agĩũka akiuga kanitha-inĩ gwakwa rĩ, kwĩna kĩrĩa space kĩharo, na tondũ nĩ mũhihinyanĩte gũkũ rĩ, niĩ no hoe mũthiĩ kũu, mũikarage kũu kanitha-inĩ, mũteithio kũu, tondũ gũkũ andũ marĩ aingĩ barothi. Ngũririkana nĩ tuonagio kambĩ na gataire igũrũ kũrĩa cia athami. Cia Dadaab. Dadaab. Rĩu twathamirio twĩ gĩkundi ningĩ, tũgĩtwarwo kũu Pefa ya Ngeca. Twĩ kũu Pefa-inĩ ya Ngeca rĩ, nĩguo gwatuĩkire kwĩna arwaru me Kijabe Hospital. Na arwaru aya rĩ, rĩu arĩa matahĩte biũ atĩ kũhĩa kũrĩa nginya marahũthĩra mĩbira kũrĩa rĩ. Arwaru acio nĩ mekũrekererio, moke ku methe andũ ao. Na ithuĩ marĩtwa maitũ nĩ ndiamenyaga nginya marĩtwa makwa mena thirikari. Nĩ ndioĩ. Tũragwo twĩ ciana rĩu cia thirikari. Marĩtwa rĩrĩa mathire kũrĩa thibitarĩ aciari moragio fulani agakiuga nĩ njũĩ ũyũ nĩ mwana wakwa ũyũ ũguo. Rĩu barothi hau nĩho. Possibly mwarĩ na mamu wanyu o kambĩ-inĩ ĩyo no ndũramenya harĩa. Aca, arĩ o thibitarĩ. Nĩ arĩumĩte? No ririkane process ĩno ndathi cukuru rĩ, ndathire ngĩingĩra 7 kũrĩa ndarĩkĩirie 4 wanyita. Rĩu gũthi gũkũ 7 niĩ ndiũĩ madam ũcio ũraingĩranirie maũndũ ngĩikio 7. Ũrathomithio ũndũ ona ũtaramenya. Ũguo rĩu ndũthomete 5 na 6. Ona ndiũĩ. Nĩ barothi ndiũĩ. Ũguo gĩthomo gĩa 5 na 6 na ndũĩ. Ndiũĩ. Nĩ ndaikirio 7 na 8. Rĩu mwaka ũyũ ndarĩkia cukuru rĩ, results ciume rĩu the third year rĩ. Nĩwona rĩu nĩguo ndonana na my mom. Rĩu nderwo my mama hana gũthiĩte. Rĩrĩa tuonanire nake ũguo rĩ, face to face to nĩ twagĩthire harĩ ga process nĩ twabuatĩrĩire mũtaratara ũrĩa twerirwo rĩ. Okay. Harĩa ndonanie na my mom ũguo niĩ ndietĩkirie nĩwe barothi. 3 years later. Yeah. Ndietĩkirie tondũ ndaugaga nĩ akuire. Niĩ nĩ kũrĩra ndarĩrire barothi. Na ndiarĩraga nĩ kĩeha, ndarĩraga nĩ gĩkeno. Nĩ kuona mũciari wakwa e muoyo. Mami witũ nĩ ahĩte barothi, nginya mĩkiha ya moko. Nĩ ahĩte ina wĩ, nginya kũgarũrwo no agarũrirwo ũguo. Nĩ ahĩte akahĩa biũ. Handũ barothi mũraikara nake ũkaigua no kũnunga aranunga. Ũkaigua ona ndũngĩenda gũikarania nake. Nĩ ahĩte akahĩa biũ. No nĩ ndakirĩrĩirie tondũ mũciari wa mũndũ ona hana atĩa barothi. No mũciari. Rĩu niĩ ndamuoire tũgĩthiĩ hema ĩrĩa ithuĩ tũhetwo. Nĩmenya rĩu mamu ũkũ nĩkuo mũciĩ. Rĩu nĩ nginya ndĩramu encourage.
ngamwira mam guko ni kuo muci akanjuria utuire atia ngamwira ni gutura gwakwa ni kwega wahona ri nitukamenya ni atia acio Faudhi ntoikaraga kuu na kena wendo kihatitwo handu nitoikaraga kuu nake ngakora nginya thuraku ni ciumbire uguo cimurite ndakora nginya aritwo ni thuraku inshore kaina abzita arutaga wira ndioi tondu ndakoraga ringi ni ciakire ni cimuri no ndangihota nginya guthi riu no irwo riu ngathi ningi ngamuhura ngaitiriria cumbi ngetha mai ningi mahiu ngaitiriria ndaikaria na my mom nginya akihona na ndaikara nake nigetha hone ri ni kwari na challenge Farothi ndathia ngara raini ya irio ngikinya raini ni ngima drum ni hathira wagithio koya twaru turia uma gifaro kuria kifarua ugacokia riko kaumbika ugagika ati riu Farothi niguo aini moka kuina ningi kumaga twariria hindio ndadu ramenyeku ndiamenyaga eko ona ndiamenyaga nie kana emwe what ni ndaikaria ihinda mamu ni arakuria ndadiego ona memory yake ndiambite kuruta wira ni atwikite affected na we nginya meciria make ni maikarire muno mangigacoka wega no ka brother gakwa ari onako kau kahite makinya na njigua nginya akiuma kuringana uria njirire amuohete to kari karukengeri akohire na cuka riu nginya akigera ha dirisha-ini ri karaharurwo to ni ari nginya ara maguku araharurwo mwana nigetha hituke nake ahituke riu mukami niwe woyaga mwana mwiritu ucio ngukwiraga twika ukambiri aini acio magiuka ngikenio muno ni wini ngikena tondu ria ndonire maina ngiuga riu haha ona nie no nyine ni ndirikanaga ni ndathire ngina rwimbo ruria rwa ndigokua nigutura muoyo rwa James Wanyoike no ndiamui ona ndimui nginya umuthi no ni nyendete rwimbo ru muno ngikiuga no nyende kuina ngiina ndiamenyaga ndaina ri hari uria wakenirio ni music yako tondu o hau aini-ini ri ni ndonire muini umwe akijira wina kiheo no wine ngimuria atia ndakiina akijira tathondeka karwimbo tugerie gwika atia guthondeka ndikumugwata ritwa na Ngai amurathime hari ari niwe watumire menye studio tondu agicompose rwimbo ndaingira studio kuria ari ngiina ndaina ari rugithakwo handu rwathakwo ri ngitwo interview o ta uria wakijita ngithie ngikiheana rugano hau niho ndonire ningi wa kundindika form 1 wana ndamba ndaikara ningi ngara wa kundwara form 1 Farothi ndaingira cukuru ri ndathire ndi na cukuru iria ndathire ya ndiri twakorirwo riu twarutwo guku ngesha Limuru tugitwarwo kundu gwitagwo Rironi Nyandarua tugikara kuu cukuru iria ndona ri itagwo wa Johi Mix ago ni umiwi na ni day school riu kuu he mweri kenjuge ndathia cukuru ta wiki 3 wiki imwe ndiguthie niki tondu ndina muciari wakwa haha na ni arabatara gia kuria ndaumaga ngathie ibarua ngathi ngarimira waru kwene ngatwira andu minji tuka harvest karati na mboga ngarihwo na irio ngainukia tukona gia kuria koguo ndathie thiku 2-3 Farothi nene maga twathi thiku 2-3 ni ndona irio cia gwika atia cia kurora gwitu twiko Rironi niguo my dad okire riu ningi kwahania tari gicanjama tondu murathi mugacemania mukarigwo he amenyire ati mwe kuu nake ni gubuatirira afuateire process na maritwa tondu makoragwo thibitari niwe ng'ania ni ndimui uye handu fulani ngari ya thirikari ri igakuega gutwara ku mugakionana riu hau niho ndonanire na my family na njire Ngai thengiu no twenderea na guthoma ri mundu uria ri akiona ndirathi ngathakira B+ ngacoka nginya D BD akinjira ehe agikorwo guikara uikare handu hamwe ango mwisho ni C+ ni C+ waga guthie na mbere ni ndigugthomithia na nima ndathomithirie tonda ni ndirikanaga ndaingatirwo school fees
ndakinya nderire principal riu ri ndirĩ na school fees na nĩ ndaingatwo ngwĩka atĩa principal anjĩrire niĩ ndigũgũthomithia ndiĩ ũhoro wa school fees yaku tondũ ti ndume inuka ũrehe school fees niĩ ndainũkĩra hau gĩgĩthirĩra hau ningĩ gĩgĩthira ngĩanjia maica rĩu maica makwa marĩ ma Haso Barothi o kĩrĩa ndona ngagĩthiĩ niĩ nĩ ndĩndetwara nginya gwa CDF ngaikara thĩ ngarĩrĩra cibũ ngamwĩra niĩ ndenda gũthoma na nĩ ndirikanaga he cibũ wa mĩharatĩ etagwo Wangari wa Methu aja o ũrĩa mwe na Ngai amũrathime madam ũcio nĩ andeithirie nĩ athomithirie ndiamenyaga ũrĩa gwathiaga no ndĩingatagwo nginya gũthi gwetha gĩa kũrĩa ndiathiaga tondũ we nĩ okaga akanjĩra gĩra mũtu Sunday nĩ mũtire cukuru gĩra mũtu ngathi gwa cibũ ngakora mĩtu rĩu no akũririkane no andirikane ndagĩrigwo ndiũĩ nĩ ũbatara kinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio tondũ mũndũ eka wega nĩwe weyĩka Ngai aromũrathima na amũrathima cibũ ũcio nĩ agwĩtangagwo mũno gũcirĩ mũndũ mwega nĩ mwega hakwa nĩ mwega tondũ nĩ ahũthĩrire ihinda rĩrĩa Ngai atuĩte andeithie Ngai aromũrathima rĩu Barothi kuma hau ngĩthiĩ cukuru ĩkĩ kenjuge ndathire cukuru ta 4 different na ndathiaga nĩkĩ nĩ mbia na werĩ anjĩraga atĩrĩrĩ cukuru ĩno mbeca ici irĩ nĩ nyingĩ reke tũgerie hana ngathiĩ niĩ nginya ngĩrĩkia na ndarĩkia cukuru rĩ ngĩona rĩu nĩ nduĩkire mũnene yani ti mũnene kĩrĩa no nĩ mũnene physically ũkarora ũkona ũyũ nĩ mũirĩtu mũgima ngĩona ndiko depend rĩngĩ kũrĩ andũ kwĩra mũndũ thomithia reke Haso Barothi twanyitania tũrĩ tũigana twĩũka wĩra wa nyũmba Nairobi gwatuĩka kwĩna wĩra wa nyũmba twĩũka wĩra wa nyũmba tũrĩ kũu wĩra-inĩ wa nyũmba rĩ nĩ kũigua rĩngĩ gũtiaga tũ challenges twa haha na haha na ũgĩkinya handũ madam ũcio agĩtwĩra akĩnjĩra niĩ kwanja akĩnjĩra we nĩ wonekanaga nĩ ũrĩ ũndũ thĩinĩ waku na nĩ ũbatiĩ ũrutithie ũndũ ũcio wĩra tondũ na music yakwa niĩ ndiamenyaga hena ũndũ thĩinĩ no twathiginya nake kanitha kana kwanjĩraga hena ũndũ wĩ thĩinĩ waku na nĩ ũbatiĩ ũrutithie ũndũ ũcio wĩra ngamũria atĩa akanja niĩ ndiũĩ no nĩ nyonaga wĩna ũndũ hĩndĩ mwanjĩrire atĩrĩrĩ ko ũtangĩoya ikinya ũkinyũkie ikinya ũtige gũikaraga ũguo ũgarũre maica maku ngamũria atĩrĩ tondũ ndakĩrĩ mũnini meciria mũndũ agarũraga atĩa tondũ ndiũĩ akanjĩra ũngĩgeria gwĩka ũna no ũbauru ũngĩgeria gwĩka ũna no ũbauru ningĩ Sunday o hwainĩ rĩ nĩ ndathire crusade yarĩ handũ ngĩcemania na aini na ngĩhoya chance ya kũina ndaina nĩ ndamenyirwo nĩ mũndũ ndirenda kũmagweta no nĩ amenyire akĩnjĩra nĩ ngũgũteithĩrĩria no wega gũka hĩndĩ ĩmwe njugaga ĩkorwo mũndũ nĩ agwĩkire wega rĩ ndũĩ na kũmũgweta nĩ ta kũmũnengera ihũa rĩake ti weterere ahurũke nĩguo gathiĩ kugĩra harĩa ahurũkĩte ona ndaraigua Barothi rĩu niĩ nĩ ndagĩthire ngĩkĩina na ngĩkĩenda music yakwa mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ no ngũ support music yaku ĩrũgame ngĩkĩmwĩra thengiũ now I was waiting for the support to come support yenyewe rĩ ndĩrĩ yakinyanĩra nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ niĩ arona hakwa nona hega stage gakinyaga ũkona ũyũ no atuĩke mũtumia rĩu wendaga njĩke atĩa rĩu support yakwa ndikaenda tu support ane ngĩkorwo wa mũciĩ kana atĩa mũkĩremwo nĩ gũsupport no ngĩkĩmwĩra rĩu niĩ ũhoro wakinya nĩ support ĩyo niĩ ndingĩhota tondũ na maũndũ maingĩ ndĩrenda agĩkĩnjĩra gĩikare agakĩehera ndathi wĩra-inĩ hĩndĩ ĩyo hwainĩ Sunday rĩ tondũ ndacereirwo crusade rĩ madam ũcio nĩ arakarire tondũ ndakinyire njereirwo ndakinyire around 6:30 na thire crusade thaa 9 na Sunday ndirĩ wĩra Sunday nĩ off nĩ ndirikanaga ndakinyire anjĩrire atĩrĩrĩ coka kũrĩa uma kuwa ruta wĩra na ndiũĩ Nairobi ngĩmũria njoke kũrĩa nyuma atĩa anjĩrire gũkũ nĩ gwakwa coka kũrĩa uma Barothi ndatigire nona nguo iria ndaingĩre nacio kũu
icio nicio ndekirire iria ngũrĩire rĩ anjirire ndĩcitige ku koguo niĩ nginya nguo ndathiĩte kũu na ka paper bag ka green icio nicio ndaumire nacio nginya ga paper bag na ndandĩhire ndiaumire ndĩte ciringi ya madam ũcio na ndamũrutĩire wĩra njĩra reke ngũigĩre ciakorwo nyingĩ rĩ either ũthi college kana support music yaku to nĩendete music yaku kakĩmwĩra sawa to ndiramenya ũhoro wa mbeca rĩu mbia iria kenjuge nĩ ikaria na mbia ciakwa ta mĩeri 5 na ndacitigire ciothe ku ngiumagara ndĩ bara ndiramenya ndĩku Farothi niĩ ndoirwo nĩ mũtumia wendagia thoko akĩnjĩra ĩhĩ nĩ ngũkuoya nĩ ngũikarana ndimũĩ rĩu na nĩ ndamũteithia nginya kũhinga thoko tũgathi gwake mũtumia ũyũ rĩ ameragia ndawa na mathaa ngamũria kawe mũrwaru akahenia hĩ ndarĩo nĩ mũtwe mũthĩ akĩnyua kĩ ndawa ndacokire gũka kũrealize arĩ na mũrimũ ũtangĩahonio na ndarĩ mwana koguo ni anjoire ndĩ ta mwana wake njikarage nake hau anyona akagĩa na thayũ niĩ ndiamwĩrire marĩa ngereire ndiamwĩrire kũrĩa nyuma ni ndamwĩra nĩ njũrire Nairobi na ndiĩ Nairobi tũgĩikara na madam ũcio ngĩmũrora wega thoko nĩ niĩ ndahingũraga we agathiĩ kũgĩra kĩ indo hakinya nĩ mũthenya wa kũinũka gwitũ to nginya ndoĩ gwitũ nĩ kũrĩ nĩ njũĩ nĩ hema-inĩ na kũrĩa rĩ ndamĩra hĩ ndenda kũinũka madam ũrĩa athiaga nduka akanjĩkĩra shopping akanjĩra thiĩ ngathiĩ aciari mahana atĩa nĩega ndakinya rĩ ndienda kũhe mami nake stress ndĩmwĩre kũrĩa ũrĩa kũhana rĩu ndera mami hĩ wĩra no mwega Farothi tũgĩikara na madam ũcio finally nĩ ahurũkire agĩkĩndigĩra nyũmba andigĩra nyũmba rĩ ngĩkĩonana ningĩ na mũini ngĩthi gwake ngĩshare secret yakwa ya ngoro nake to nĩ ndonete nĩ God fearing person atĩ ingĩaria na mũndũ ũyũ nĩ ngũhona tondũ ũndũ ũcio nĩ wanduraga ngoro-inĩ yakwa Farothi ndiamenyaga ngĩaria ũhoro ũyũ rĩ nĩ chanzo cha failure ya life yakwa nĩ ndahingũrire ngoro yakwa na ngĩyaria no ũyũ ahũraga na ministry yakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa ndamwĩrire anjũragia rĩu waina rĩ we rĩu ũngĩthi kũina rĩ ndũgwĩka ona nona ngamwĩra aca ngamwĩra niĩ ndĩrenda gũtungatĩra Ngai Farothi ndĩ mũini we mũini nĩ ũbatiĩ kũnyita guoko kaba tu ũnyite tu ũningie mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩgetha na niĩ ndakorwo ũngĩ ndĩmũringie twoke ũthamaki wa matu-inĩ Farothi mũndũ nĩ athiaga ũini ngatuĩka mũndũ wa nyũmba na ndĩrĩrwo ndĩ mũirĩtu wa nyũmba rĩu mauma kũrĩa marauma ndoka ngoria atĩ we ndũrĩ ũraruga nĩkĩ gwĩka na tũrĩ airĩtu aingĩ rĩu no niĩ nĩ niĩ ndĩra blame nĩ ndirikanaga nĩ hakinyire to a level that nginya ngĩingatwo na ndaingatirwo hwainĩ ndararire kanitha-inĩ ngĩrara kanitha-inĩ gũgĩkĩa ndiarĩ gwa gũthi ndonete thĩna tarĩ guo rĩu thĩna ndĩrona ũndũ mũnene ndonaga rĩu maisha nĩ megũthiĩ ũguo maikare ũguo Farothi I thank God tondũ Ngai nĩ andeithĩtie na nĩ anginyĩtie harĩa itonaga ta ingĩkinya Ngai nĩ andeithirie ngĩthi kũu kanitha-inĩ rĩu ndetuaga nĩ kũhoya no ndirahoya andũ moka ngathi ngaikara kanitha-inĩ kahoya rĩu ũrakauga nĩ kũhoya no ndũrahoya ona breakthrough ndũrĩ wĩna stress ndũramenya ũkwanjia kũ ndũramenya ũgũthiĩ kũ rĩu niĩ ndaikaraga kũu ngahoya ngaikara ũguo andũ mathiga ngaikarĩra gĩtĩ ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu maisha makwa rĩ megũthiĩ atĩa ndacemania na ũyũ ndiraga gwĩkwo kĩũndũ ndacemania na ũyũ aigua nĩ ndĩraina thĩna ũgokĩra hau Farothi he rwĩmbo nyinĩte rwĩtagwo mbeũ ya Ngai surprisingly ndathire kũina rwĩmbo rũu mũini ũcio akĩnjigua na anjigua athire akĩruta rwĩmbo agĩcenjia ciugo no akĩruta the same tune na rwĩmbo rũu nĩ hit ũmũthĩ nĩ arũrĩagĩra ndaiguire ruo no nĩ nderire Ngai amũrekere tondũ nona nĩ kĩndũ oya kuma kũrĩ niĩ anjĩtĩte handũ ndĩmũinĩre athikĩrĩrie acoke oe music yakwa thĩine nayo nĩ ũru mũno
na ni no njire mwini uraina ndimwire atiriri ndagakue ngoro agiginyane tu Ngai wake no ariuka Ngai uri uruta mundu thina-ini akamwambararia Ngai ni okaga barothi niguo ni Ngai ni anyonekanire ndingiuga ndanyonekanire music ni nyinaga na YouTube jetagwo Keshi Wangeshi ungi like tu no subscribe channel yakwa no ngene muno tathinire kifungo kimwe kia rwimbo ruria rwamenyekanire muno he rwimbo rwitagwo muhotani tondu Ngai ni ahotanire rwinagwo atiriri kuri maundu tugeragira kuri maundu tugeragira tukeyuria ciuria gitumi kia mekeke indi mwathani akoragwo moe ririkana Ayubu mari agereire kinya kirwo ati arume Ngai wake indi Ayubu ndaigana kumuruma onawe thie na mbere tondu wi muhotani ndi muhotani ndi nawe Ngai ndi muhotani ndi nawe mwathani thiini wa ritwa riaku itheru ndi muhotani toria wahotanire. Wow. Runo moro nyimbo wina album cio na sofa ndina album igiri. Okay. Na ni ureka we YouTube wetagwo jetagwo Keshi Wangeshi. Keshi Wangeshi. Gumono gigira kule YouTube no acarie Keshi Wangeshi. Yes. Subscribe na kihota kwirora nyimbo ciaku na njire ngio yothe ungihota go support Keshi nayo. No akorwo akeneta muno tondu njui no araina no arabatara video no arabatara maundu maria mangi. Niguo. So nduri wona ihinda ithaka thiini wa muturire waku kuma riria maundu macio mekekire? Ndire ndona. Uturite kundu wathie kawira wathie naku tariu barothi ni njururagia matunda matunda gathondeka ngoruria ngauma hau hwaini kana riria gukiri na heho ngagira nguo ungingora ngihook town ndungiuga ni nie ngahook ku o kuria Ngai akundathimira barothi. Wow. Ngai no gukurathima ciare ku maikara ku maikaraga Nyahururu kundu gwitagwo gwa Kungu. Ndakuona no matigiikarite wega matikarite ndingiuga ni maikarite wega matikarite wega ithia kumona thia rimwe na rimwe. Okay. Ni makuhuragira thimu? Ni mahuraga kuria uria kuhana ngakimera ndiri okuo. Okay. Makanjia ni marakihoera. Wow. Ni undu wa kiundu iki gia PV, post election violence werutire atia kana kone ku advise you advise thirikari wita mundu ugereire ri ukime advise atia? Ni ingime advise atiriri ni wega kugia na thayo tondu thayo niguo maundu mothe. Sure. Na ti wega kuhurithania andu aya twaturite no miaka mingi to ngiciarirwo ku ande ndorore kamera eno orora kamera eno era ariria tara thirikari tondu we ni neire maundu macio na mokire ni undu wa differences cia gisiasa tara thirikari oho warikia gutara thirikari wariria andu aria morirwo ni andu wao no korwo andu ao no amonia ni amwe moraga gwoku he mundu tari wona mundu wao muthi uyu he mundu turana kiriro na maithori ni undu wa gucinirwo nyumba wi umwe wa aria macinirwo batabiriria na thirikari. Ni no nyende kwira thirikari itu ya bururi wa Kenya atiriri mutongoria mwega auma kwi Ngai na no nyende kumwira uyu gutire kindu kiega ta kugia na thayo thayo wi bururi gikeno ni kiagia thiini wa bururi angikoni urenda kurugama giti hunjia thayo wiguithanie kabira ciothe andu othe maikare na thayo nigetha onao makenerere utongoria uria ugakorwo wiku na nigwenda kwira andu aria ma affectirwo atiriri ni kuri Ngai iguru na ni kuri Ngai ugiragia andu maithori ni njui ni twagereire ruo ihinda riri riritu muno nginya andu aitu magikua angi makiura tutire twamono nginya umuthi uyu ndenda kumwira mugie na thayo na mwihoke Ngai na mutikana kue ngoro o ucio Ngai wa mutharire amutharire mwe muoyo nginya umuthi kaba kumwenda na kumuturira mutikana kue ngoro. Okay.
Good. Hĩndĩ ya wona gĩthurano gĩa kuhĩrĩria wĩciragia atĩa? For example 2022 na twarũthĩrĩria rĩera rĩa gĩsiasa ri kwĩna tu differences tuingĩ twambĩtie kuonekana. Ũiguaga atĩ nĩ ũmicaga gĩthurano gĩkĩke? Ona ndiendaga. Ona niĩ Barothi Wĩira Waima niĩ ndirĩ ndathurana. Ndirĩ ndathurana tondũ ndakĩoire ID ndirĩ ndathurana. Na ndĩiguaga ta ũngĩenda gũthurana? Ona ndiguaga tondũ no njũkĩre mathaa mau mothe thiĩ njare raini ũcoke wigue ningĩ mbara. Niĩ njugaga ũrĩa ũgũgĩthurwo rĩ reke athure. Rĩu kĩũria kĩnene na haha ngũciine ho thĩna wothe ũkoragwo nĩ mwahotire kũrekera andũ aya mamũcinĩire nyũmba? Kũmarekera rĩ Barothi no ũrekere mũndũ na uge ũrekere no ũriganĩrwo no ũngĩikara wĩika Barothi ũgerere tu gathĩna ũguo tu kana wikare na mũndũ ũgereire hau no wigue mũndũ ũcio agĩkwĩra. Hello Mũigai wa Njoroge ainire o hĩndĩ ĩyo ngwĩciria season kĩu kiuga kũmuohera nĩ twamuoheire no kũriganĩrwo no kũriganĩrwo tangĩriganĩrwo nĩ ruo. Ndũngĩriganĩrwo nĩ ruo rũu na mbica ĩyo ũrĩa wamĩonire. Mbica angĩkorwo warĩ kũu ũkero tũnduga kũmuohera nĩ twamuoheire no kũriganĩrwo tũtingĩhota tondũ nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa. Nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa tondũ tingĩtũreka. Tondũ mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga kĩ? Kamũte. Kamũkwa. Karũrigi. One kau agethithimũkwo. Koguo na ithuĩ rĩ rĩrĩa twaririkana ũhoro wa gĩthurano rĩ kana rĩngĩ wone politicians akĩrũgama harĩa kũhũrithania mũingĩ. Yes. Nĩ tũiguaga ruo. Arĩrĩa politicians arĩa long they talk anything nao matigirwo marĩ o muoyo. Kama tangĩhoya wisdom ta ya King Solomon. Ngai amahe tu wisdom. O ta ũrĩa aheire King Solomon akĩhota gũtongoria Israeli. Ngai amahe tu ũũgĩ wa kwarĩria mũingĩ ndũga separate ũcokanie hamwe. Andũ arĩa matetagĩra ihoto cia andũ kwĩna hetagwo Truth, Justice and Reconciliation TJRC. Hena kamĩtĩ ingĩ itiganĩte iria ciroraga ona maũndũ macio ma post election violence ona magoti ito nĩ tũrarora andũ arĩa methaga ihoto. Nĩ ũkuona ta mekire kĩhoto makĩcira na kwarĩrĩria maũndũ ma andũ arĩa mahutirio nĩ ngũĩ icio cia ithurano? Ta rĩu Barothi nyambe njarĩrĩrie hakwa na kũrĩa ngĩoya IDP marĩ nĩ maheirwo mĩgũnda na magĩakĩrwo nyũmba cia rumu igĩrĩ na magĩkeo rĩngĩ irio cia kũmatindĩka. No Barothi ũririkane atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arĩ na nyũmba yake nene, mũndũ ũyũ arĩ na ĩka yake ya mĩgũnda, mũndũ ũyũ rĩ makĩria ma mothe nĩ ateire mĩoyo ya ciana ciake. Akorĩ ingĩatigirwo wiki atigirwo eika ũcoke ũmũikaria thĩ hau ĩ ũmwĩre hĩ nĩ tũrabaiti ũrĩa tũgũsolve issue ĩno ĩ ũtũre ugaga nĩ ũrasolve no ndũrĩ wa solve nginya ũmũthĩ. Mũndũ ũcio nĩ agwĩtĩkia nĩ agakuohera. Rĩu hau ndigũ comment. No kamĩtĩ icio nĩ ũrona itirĩ atĩ ũndũ mũnene ingiuga iteithĩtie. Ndigũ comment. Kende hatige ũguo. Nĩ kuona thirikari ta ĩkĩte maũndũ ma kũgirĩrĩria ũndũ ũcio gũkonekana. Nĩ ũrona ta harĩ mĩtaratara ĩkĩrĩtwo kuma rĩrĩa ũndũ ũcio wekĩkire. Nĩ kuona ta hena mĩtaratara ĩgathĩkĩtwo ya gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũcio ndũgecokera. Wĩ ũmwe wa arĩa mahutirio nĩ ngũĩ icio. Mĩtaratara ta ĩyo rĩ niĩ hakwa ndibuataga mũno tondũ niĩ kuma gwa Chino Barothi nĩ ũhoro wa thirikari nditindanagĩra. Niĩ ona itangĩikara ũthikĩrĩria atĩ ũyũ arauga ũũ niĩ ndithikagĩrĩria. Koguo niĩ mĩtaratara yao harĩa makinyĩtie ũrĩa marabanga niĩ ndiũĩ. Ndibuatagĩra ũhoro wa politics rĩngĩ. No na thirikari ta ĩbata na andũ kumana na gĩko kĩu gĩekĩkire. Ona andũ atũthuraga ta MPs na andũ kana makorwo na bata tu na kura. Of course kura. Na fahari wawili wakipigana. Nyasi ndio. Rĩu hau rĩ Mũkenya eihũrĩrie. Haya. Kĩa mũico biũ. Kĩa mũico no njuge thengio. Thengio nĩ opportunity ĩno. Nguga Ngai akũrathime na Ngai arathime arĩa othe meroragĩra Barothi wa Thayũ TV. Nditigĩte kũina. Kũina nĩ ndĩraina. No ũririkane Barothi kũina rĩ kũndũ kũrĩa tũtithiaga kũina ũguo. Nĩ twendekanaga kanyamũ na mũndũ nĩ athiaga akaremera. No nyende kũheana namba yakwa ya thimũ.
Mundu ngienda gu support wini wako either mahoya encouragement na ndingikiraga nginya M-Pesa mundu ngienda gu support wini wako thie na mbere namba yakwa ya thimu ni 0706 262 556 icokera 0706 262 556 alright yes very good nijui gai ena horo ena dik kumita atia no ari na mufango munene iguru ria muturire waku o hamwe nacio the mahutirio ni ngwicia ithurano amen kurekire njugi atiriri macio ni mekekire andu ingi ni mageragia kuriganirwo no ni undu wa ruo ruria makarema no ndu tugwika hamwe na atongoria tondu gukiri atongoria ingi meroragira IMCA Bono, IMCA Jabi, IMCA Wangari wa Kigo, akina MCA Nugari, na aria angĩ othe na MPs aria mahuragira koja ni meroragira. Nĩnjũĩ nĩ mwaigua andũ aingĩ nĩ meroragira no matire maheo igũtarĩrio wega ũrĩa kwahanĩkire nĩ twatarĩrio into details tondũ nĩ ũmwe wa arĩa warĩ there is a victim no nĩ ayoneire tutingenda kuigwa maundu ta macio no mahanike next year na next year but one kana na miaka iguka atongoria ya mwĩroragira haha gari kurora uria tungihota kugitira maundu macio gwecokera tu ni hathara nene kuri economy ya bururi kuri bururi guo mwenyewe kuri andu ningi ti wega ku lose mundu ni undu wa political differences kana competition so tuimenyerere tonde bururi witu tutuike responsible anigetha tukana na maundu ta macio magicokera so thank you so much thank you muno mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ndinarehe rugano ruru kwarahura ironda no ndarehe rugano ruru nigetha ruturirikanie kuria tumite nigetha tutikana coke thank you so much ni ndu akwirorera Barothi wa Thayo TV ikaro haha ni tugukurehera ngano ingi nyingi na maundu mangi megukuruta maundu manene thank you so much and God bless you bega umaga na muci